hana muranyona wega mutugatiri uria tutogoria presiding Bishop Kariuki uria tuhujiria hamwe na bishops aria othe turi nao kigongona-ini togoria wothe wa kanitha witu wa AIPCA hamwe na national chair lady Brother wa Gaitho na patron witu Maina wa Ndere na patron wa kanitha wa JCM Mofam atogoria othe ndimutambũrĩte mweshimiwa kamanda mu Afrika marata wakwa nĩ wega mũno ya mũndũ mwethiagĩrwo nĩ gutuka na gutikĩrĩ kũrora tuka nĩ wĩkire wega mũno nĩ kũndehe mweshimiwa kanini na aheshimiwa othe andũ a itũra rĩrĩ na family ya Diki Diki nĩwe tũĩ mũno makĩria no nĩ wagĩka wega mũno nĩ gũtuonia family yanyu arĩa tũtoĩ na arĩa twamenya rĩu andũ a itũra rĩrĩ inyuothe ngwenda ndĩmũgeithie mwathani agocwo nĩngũnyihia mĩario mũno tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno ikũhinga hakuhĩ rĩu thaa 10:30 no nĩ ũndũ arĩa mũtoĩ maitũ nĩ njamba ona ndahota gũkorwo ndirĩ mũbatithie kanitha-inĩ wa AIPCA no bishop nĩ njũĩ mũtugo wa kanitha witũ na nĩ njũĩ thaa iria tũthikaga njamba ũguo nĩ njũĩ tũtirĩ tũracererwo na nĩ njũĩ ona ndũrĩ ũrathethũka ũngĩona mũndũ akinyia rĩu mathaa macio kamenya mũndũ ũcio nĩ arutĩte wĩra mwega wa kanitha harĩa andũ amwe haha tũkĩrĩkirie thaa 7 na tũgathiĩ ũndũ ũngĩ na Bishop kinikubalisha nimekuja na ED wa chama yetu Hezron Obaga nimpatie nafasi dakika moja aseme ama hataki kusema. Huyu anaitwa Hezron Obaga ni executive director wa chama yetu ya DCP. Sikutokee mbele mkisitu kuone. Ndio watu wanasema chama yetu ni ya wakabila, unaona chama yetu iko mpaka na Wakisii na Wakenya wengine. Kwa hivyo Diki hamwe na familia yanyu nĩngwenda kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya mũno makiria. Diki nĩ atuĩkĩte mũrata wakwa mbere ya gĩthurano gĩkĩ twĩrĩga gĩa 2022 na thutha ũyũ agakorwo arĩ mũrata wakwa mũno na o ũguo kwario nĩ andũ arĩa maria mbere yakwa nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ ũrarutĩra wa maitũ na tondũ ithuothe tũmenyete maitũ kũhĩtũkĩra arĩa othe mararia haha nĩ marauga mamenyete maitũ kũhĩtũkĩra we tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ watungatire maitũ na maitũ arakenio nĩwe matukũ make ma gũkũra na nĩngũheaga rũgano rwakwa onanie o ta andũ aingĩ mararia haha ngwĩciria kũrerwo nĩ cũcũ no kaũndũ gokaga gekega mũno onanie ndĩmũrere nĩ ũcũwe aratuĩka mwanake aratwĩria tigacoke kuga tũretwo nĩ ũcũwe mwanake ũretwo Gacuru ngwĩciria seneta wanyu ugaga aretwo nĩ ũcũwe nake ũraria nũ ũtarĩ na cũwe wao ũguo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtungata cũcũ ũkamũtungata wega gũtungata maitũ rĩu o ũrĩa ngwĩrire maitũ tondũ nĩ athiĩ rĩu atigĩrwo cũcũ na nĩ ugire wega mũno atĩ nĩ gũtungata cũcũ ũguo tũkũhoya Ngai nake akũhe hinya wa gũtungata cũcũ hamwe na acio nginya anyu a family ndakĩigua maũndũ mamwe cũcũ arendete na igua na mone ndĩrakĩhingia wega ũhoro wa nderu ndinamenyaga babu gũfahamu kana ugĩte nderu njanũre kana itarĩ njanũre kana ugĩte nderu ciothe no nĩ ndagĩciria hau nĩ ngĩũkĩte wega mũno ũguo ngwenda kũmũrehera ndũmĩrĩri ya macakaya ya mũtongoria witũ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩthiĩte icera werũ tarĩngĩ ndaiguire kũu gũtikoragwo nginya nĩ ndiroĩ nĩ kũigua ndĩraiguire atĩ nĩ werũ tarĩngĩ na anjĩrire Diki ndoka ngũrehere ndũmĩrĩri yake nĩ njũĩ nĩ atũmĩte Mheshimiwa kanini no na ithuĩ tũtũmĩte ithuothe nĩgetha tũrehe ndũmĩrĩri tondũ wĩra ũcio ũgwetirwo haha wake ũrĩa arutĩte gĩkĩ nĩ gĩtungati kĩmwe gitũ na ũguo akĩhurũkĩte no nginya tũgĩũke nĩgetha tũkĩrehe ndũmĩrĩri ya gĩtungati tondũ gĩkiumĩte itũra rĩrĩ no na ithuĩ tũkĩnyitanĩre na andũ a itũra rĩrĩ rĩanyu ũguo wake na wa mũico Bishop ndiũĩ kana ũgerire njĩra ĩrĩa ngerire ũmũthĩ gũkũ ngĩũka gũkũhanaga kambĩ ya jeshi niĩ ndirĩga Nyĩrĩ kũhana ũguo o ndathiĩ handũ gwakora nyambo o ndathiĩ harĩa hangĩ ngakora ingĩ hapa ilikuwa inakaa kambi ya jeshi baadaye ndio nimeambiwa kumbe mlikuwa na mgeni atiko mgeni alikuwa amekuja hapa Kiganjo na mimi nashangaa si mtu tukimchagua kura si alikuwa anakuja tu tunashinda na yeye sasa leo analindwa na maskari sisi wenye tulimweka kwa kiti anatuogopa labda tulikuwa tunataka kwenda kumsalimia kwa sababu haipatikanaga yako mbali State House watu wanaitwa sisi hatujafikia kuitwa hasa kwa hapa tu Kiganjo anaweka bali mpaka mimi mwenyewe nashindwa kufika kwa mazishi lakini hakuna shida mimi ningetaka tu niseme jambo moja peke yake Bishop kunikubalisha nimemwona kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anaitwa William Ruto analia hapo Kiganjo akiambia askari ati nataka niwapatie nafasi muende msaidiane kumaliza gunzi mimi nataka nikueleze Mheshimiwa William Ruto
unafaa ujiulize, na hiyo ndio inaitwa retrospection. Ukae chini ujiulize, kabla wewe haujakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hawa goons walikuwa? Kabla William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, tulikuwa na goons hapa Kenya? Kwa hivyo shida yetu ni goons ama ni yeye? Kwa sababu kabla yeye hakukuwa, baada ya yeye wamekuwa. Na askari si walikuwa before 2022? Kiganjo haijajengwa jana, askari wajaanza kugraduate jana, lakini kabla 2022 goons walikuwa. Wakati wewe umeingia unasema unataka kuwatoa. Si wewe mwenyewe ndio unajua mahali uliwatoa. Vile uliwaleta si watoe namna hiyo. Hawakuletwa na askari. Kwa hivyo askari hawana njia ya kupigana na hiyo maneno ya goons. Na jambo ya pili, mheshimiwa William Ruto, kama kabisa ndani ya roho umeona goons kwa sababu ulienda wewe nyumbani huko Emurua Dikir, nikaona mpaka wewe mwenyewe una tatizo na goons. Kama umeona kabisa imefika wakati ya kumaliza goons hii Kenya, and you are really serious that you want to stop this goon culture in the republic, you have one option ambayo itafanya sisi kama watu wa Kenya we build confidence kuwa unaweza kupigana na goons. Itakuwaje utapigana na goons na ndani ya cabinet yako ya watu 22 iko waziri wa wahuni na wakora? We have a cabinet secretary for goons and coordination of national terror, anaitwa Kipchumba Murkomen. Sasa wewe umesimama kwa podium unasema nitamaliza goons. Minister ya goons amekaa nyuma yako anapiga makofi. Sasa kwani huyu William Ruto shwari anatona namna gani? Wewe unasema hii watu ya goons nitamaliza, minister yao amekaa nyuma yako anapiga makofi anasema nitamaliza. Siku ile tutajua kabisa unataka kumaliza goons, ni siku ile tutamwona umemtoa. Lakini hakuna shida. Oh, okay. Sipendi kusikia mtu akitembea nyuma yangu, ni muwe shaitani yule atete. We. Ai. Omenya bishop wenu wewe thutha kwa no kudorera hatika gethi. Rĩrĩa twareca matandaiwire thutha wakwa thutha ndaika na nuthu haihũrĩte tia gas ndatigirwo podium-inĩ ndũgamĩte ndogo-inĩ mũki. Andũ arĩa ndĩhokaga mũno no athikabu. Rĩu hatikagĩa mũndũ ũngĩ ũkwĩtwo kana bishop ndorere mũno makĩria. Nĩ hũrĩtwo mũno na rĩu bishop tondũ wĩ mũkũrũ kũngĩra rĩ. Ngwĩciria nĩkĩo kwĩrirwo atĩ gĩkĩo nĩ rũri mbere ya guka wei. Tondũ nawe mũkũrũ kũngĩra marĩa nyonete we nduonete. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema wewe William Ruto, hata usipomaliza goons hakuna shida. Hakuna shida. Goons tulisema hapa Mount Kenya hautapata. Hakuna Mkikuyu atachukua mawe apiga Mkikuyu mwingine. Tulikuwa Kikuyu ukapatia vijana pesa watupige na mawe wakachukua pesa yako akaenda nyumbani. Na hiyo ndio mtindo. Hata tunaenda Sunday pale Laikipia utapatia vijana pesa wapige mawe watachukua pesa na wataenda nyumbani. Kwa sababu hiyo ndio mtindo. Lakini ni kwa siku kidogo. Wewe na minister ya goons na goons yako tutafukuza nyinyi wote kwa pamoja. Either uwafukuze leo ama usiwafukuze. Wewe na goons wote na minister yako tutaweka kwa kikapu moja na tuwapeleke mbele. Na jigwire bishop ugituthekerera ati kanini ni amenyaga njira ai ati ithu ni ithu tutoi. William Ruto ni mundu wa gwitigirwo muno. Ucio gutire mundu atakihenia. Ithu kwa nyatari utoru turi ahono kutani ndi muthuru wa kanitha wa IC ri. Mundu akirugama mbere anyamwire Ngai ni mega. Hende ciothe. Ono gikorwo wi mundu ucio ni ukuona na ni mundu mugi muno akefundithia kinya nyimbo citu mundu ucio. Araraga agefundithio gwiciria ni mukami wa gukwanyu amufundithagia nyimbo cia mabuku. Ati mundu ucio akurugama akaina gibuko kigimana ni mukarijini akaina rwimbo rwa Gikuyu Ngae wakwa. Mundu ucio na ithuothe gutire mundu takihenio ni mundu ucio. No riu ni muronire uria turekire Karau 2022 uguo no guo andu akarau mundu akomera mukondoro wa thirikari akehumbira murigiti wa thirikari akaria mboco cia thirikari akaria mucere wa thirikari agakia gasi ya thirikari agekira iratu cia thirikari akaingira mugithi wa thirikari na akuone gataro ga thirikari agacoka agathia akaigata thirikari. Uguo niguo andu akarau na andu akirima mahana na uguo niguo mageka. Nimugeka uguo andu aguku nimugeka uguo kwaja inyu andu akieni. Hey, aria mwiragwo ati murona na matu na mukaigwa na maitho hau no mugathondeka na mugathondeka handu hau
inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda mũgatongoria mũno tondũ inyuĩ ona ithuĩ tũkĩgwaga akieni mwagwĩte mũkagwa mũno makĩria no mahĩtia ti gwĩka mahĩtia nĩ gũcokera ndamũthaitha mũtikanacokere mũgatũthurĩra governor wa kĩama kĩa DCP mũgatũthurĩra senator wa kĩama kĩa DCP mũgatũthurĩra woman rep wa kĩama kĩa DCP mũgatũthurĩra mũbunge wa kĩama kĩa DCP mũgatũthurĩra MCA wa kĩama kĩa DCP na mheshimiwa wangu kuguo auga uguo noguo mũthiĩre witũ kĩama gitũ gĩka free and fair nomination. Free and fair nomination. Ndikĩrĩ nacio ingĩ gũkĩria hau niĩ njaragia ũguo ndĩ mũhoreru njanũraga njuĩrĩ ngakorwo ndĩ mwega ũguo na ngoragwo ndĩ mwanake mwega kũrĩkia ũngĩona rutwo akĩnjikĩria tia gas no matharau mũndũ ũraria wega ũguo nĩ mũndũ wa kũhũrwo kweli mũndũ mũhoreri ũguo nĩ mũndũ wa kũhũrwo kweli ithe mũtiona nginya ona nĩ TV ĩtũmaga nyoneke ta itacanũraga njuĩrĩ kana mũtiranyona wega ta imagine you nĩguo metho akoragwo hana mũgĩcoka kũnyona mũhoinĩ rũciũ hwainĩ rĩ njuĩrĩ rũgamĩte ũũ mwanake wĩtagwo King'ori nĩ ndamũtũmĩte gũkũ na nĩ arekire wega ndamũtũmĩte nĩ kuona no tũkĩhanaine ndamũtũmĩte gũkũ na nĩ mũndũ mwega nĩ arakinyirie content creators mũrĩ andũ wega nĩ mũthire wega ndimwiraga niĩ ndĩ mbere yanyu tondũ kinya ũngĩrora arũmĩrĩri akwa ndĩ na followers aingĩ kũmũkĩra na wakerĩ nginya ndĩ na likes nyingĩ kũmũkĩra kĩrĩa itarĩ ndamenya nĩ ũrĩa muonaga mbia tondũ niĩ ndionaga niĩ nĩ gwĩtio njĩtagio nĩ mũrĩnyoni ũrĩa mũthondekaga mbeca na niĩ nĩguo ngĩikaraga ndĩ mũndũ mwega Diki Ngai akũrathime Ngai agwĩke wega ũthiĩ na mbere gũtungatana nĩ wega mũno mheshimiwa kanini nĩ ũndũ wa kuoya mwanake wĩtagwo Diki gwĩka wega never tire doing good no nawe ũgĩe na ũmĩrĩru uguo ndakũhũrĩire thimũ rĩrĩa mwahũrĩtwo nĩ kanini ndũkanacokere rĩngĩ ũkĩhũrwo nĩ mũndũ ũrĩre mũndũ ũcio ona atakũhota rĩu ndũkanarĩre rĩngĩ ũkarĩraga nĩ ũndũ wa maũndũ mega na maũndũ marĩa mangĩ ũkĩhũrwo nĩ mũndũ ũrĩre wenda ũgekirithia ũkeyũmia ũgacoka ũgathiĩ ũkarĩrĩra na hau tũtonire twĩ chamata gĩkĩrĩ ũtia gas kũmĩrĩria na biũ nĩ ndĩamenya no kũmĩrĩria nĩgetha andũ acio makona ta ndĩ na ũmĩrĩru ti kũmĩrĩra kwĩyũmia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magĩkome mbere Ngai witũ mwĩke wega Ngai witũ mũrathime mũno asanteni sana makofi